Kamiti ya kuramata migunda ni yambĩrĩirie mũtaratara wa gukanjira teito andũ arĩa megwatiire migunda na njĩra cia ngungo gicigo-ini gĩa Kuresoi kaunti-inĩ ya Nakuru, ikiuga kwa ihinda iraya andũ aya makoretwo makĩgetha kũrĩa matarĩmĩte. Akĩriguria mũtaratara ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamiti ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ Frank Kenye augĩte no nginyagia migunda ĩrĩa yothe ya thirikari ya egwatiri gĩcigo-inĩ gĩkĩ icoke moko-inĩ ma thirikari. Kama umechukua hati miliki, commission tutalichunguza na tutarevoke title hiyo, kwa sababu shamba ya serikali haijakuwa mahali pale kupatia watu. Shamba ya serikali ni kuendeleza kuweka projects ya serikali. Egwatiri ya migunda ĩno marĩ na ihinda rĩa ciumia igĩrĩ gũkorwo meherete migunda-inĩ ĩno, kwaga ũguo makorwo makĩrutĩrwo kĩa hinya na gũtacũkĩrwo makinya marũrũ ma watho. Kuheshimu mali ile imewekwa kwa minajili ya raia. Nimepana notice ya ukimbili ya kwamba wale wote ambao wameingia kwa mashamba ya serikali, wamechukua kwa mashamba ya serikali, watoka kwa yari yao. Akinyita mĩario ĩno mbaru, mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ Felix Wafula augĩte nginyagia andũ arĩa makĩte biacara hakuhĩ na njũĩ matikunĩrwo ritho hĩndĩ ya birigiceni ĩno. Na kuna wale ambao wamechukua dams na boreholes kwa manufaa yao ya binafsi. Pia nimepeana notice ya ukimbili ya kwamba hizo dams na borehole zirejeshwe kwa wananchi kwa matumishi yao. Makĩrĩanĩrĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha thirikari na njĩra ya kũhũra riboti oro yothe ĩgiĩ andũ arĩa megwatire mĩgũnda gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.